Komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Eastern Noah Mũivanda ekinyĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Ngutani igongona-inĩ rĩa kũrugũria wabici njerũ ĩrĩa borithi makĩirwo nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mũivanda akiuga ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Kitui na Tana River nĩ ũndũ marabanga kũng'ethanĩra naguo na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. There is some level of security breach along the common border between Tana River and Kitui. I'm very much aware, and we have mobilized a good number of personnel to make sure that we contain the situation. Ndũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩcogera ngucanio na ndũgamano ici nĩ arĩithia mahiũ arĩa mokaga kũrĩithia mahiũ mao kaunti-inĩ ya Kitui. Herders are bringing in camels from Garissa. We are urging the communities to make sure that if there is any understanding, the mutual understanding between the herders and the communities, it has to be respected. Nĩguo gũkoragwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere hĩndĩ ciothe mũhaka-inĩ ũyũ, maabitha a borithi marahũgũkĩra njĩra cia kĩrĩu kũrĩa marĩkagia macini cia drones kũmahũrĩra mbica. We are going digital, where we shall be able to employ drones. Drones will be employed so that now they can be able to show us the movement of these criminals. Kũrĩa aikari a Kitui arĩa marĩ mũhaka-inĩ ũyũ marahinyĩrĩrio kũhũraga riboti kũrĩ borithi hĩndĩ ciothe kwagĩa na thĩna na gwĩthemana na ciĩko cia kwĩyũrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.